gikoragwo kĩrĩ kĩeha kĩnene mũno rĩrĩa mũndũ atigwo nĩ mwendwa wake. Matarania ma mũtũrĩre, mũrigo wa ũreri oro hamwe na kũhingia mabataro ma o mũthenya ma nyũmba ũgatũma mũtũrĩre ũritũhe makĩria. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire atumia aya mathondeke gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Daughters of Zion, ĩrĩ ta njĩra ya kũhũthanĩria mũtũrĩre. Cemania nao o mũthenya wa gatano. Haha nĩho macokanagĩrĩria meciria oro hamwe na kũruta kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo nĩguo kũgũra indo iria marabatara cia gũtuma ciondo na mathaga. Purity Nyambura niwe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ na nĩ aratarĩria thabarĩ yao kuma rĩrĩa manyitanire. Gĩkundi gĩkĩ kĩanjĩrĩirie mweri wa gatandatũ o mwaka ũyũ. Tweranire tũke hamwe nĩ ũndũ wa gwĩteithia, tuone ũrĩa tũngĩteithania twĩ ta atumia a ndigwa. Gĩethana tũrĩ atumia anini tu Agĩkũyũ ũrĩa tũkĩoyaine tũgĩcoka tũkĩona ti wega twĩende mũno. Tukiuga no twende gũtukana twĩ makabira mothe tondũ gũtirĩ mũndũ tarabatara ũrĩa ũngĩ. Aingĩ a atumia aya matirĩ mawĩra mangĩ mehokete na kwoguo mĩonere yao ya mbeca ĩgakundera, no rĩrĩa macemania o memba wa gĩkundi gĩkĩ no nginyagia arute ciringi 50 cia kũgũra indo cia wĩra na ingĩ 50 cia gĩtatĩ kana table banking. Nĩtũrutaga merry-go round ciĩ 50 bob na tũgacoka tũkaruta 50 ĩngĩ tũgeka table banking, na nĩtũhotaga kũnengera mũndũ ũmwe mbeca cikĩgĩna kĩega akainũka nacio, na ciria twatwara bengi tũkagũra nacio beads kana matirũ citũ cia gũtuma. Agĩtarĩria mathĩna marĩa atumia a ndigwa magomanaga namo mĩciĩ-inĩ, Monica Wangũ nĩ arauga atĩ korwo no mone thoko ya indo ici no mahote gũikara mĩtũrĩre mĩega hamwe na ciana ciao. Twĩna andũ mangĩhota, twĩna hinya, Ngai nĩatũhete hinya, koguo indo ici citũ Ngai angĩtũteithia tuone market ya nja kana ona andũ aya itũ arĩa tũrĩ nao gũkũ gwitũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mangĩhota gũtũ promote na indo ici citũ magatũgũrĩra ona individuals kana groups no tũkene. Matanya na merirĩria maitũ nĩ tũgaikara wega na tũhote gwĩteithia tũtegũkũrora mũndũ ũngĩhota gũtũteithia, yani kũrora msaada wothe. Ihoya rĩake nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ Dina Mkabane ũrĩa nake ũgathĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ nĩ ũndũ wa gũkũria ũrũmwe gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaraga kaunti ya Nakuru. Kukutana pamoja wa mama wajane, tumevunja ukabila, tumekuwa kitu kimoja. Kabila yetu ni Kenya na kabila ingine ni sisi wajane. Itanya rĩa atumia aya nĩ kũhingũka gwa thoko ya indo ici marĩ na mwĩhoko atĩ mũthĩ ũmwe nĩ makegũrĩra na kwĩyakĩra wĩikaro kumana na thigino wa moko mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.